murata witu muthuri mugima muno muthuri urahiro gite kia Ngirigaca ugwitwo Mutahi wa Kagwe muthuri utaragia muno muthuri ukiraga turathiuruka factory turathi kuria Gitugiti factory turauma ku turathiuruka kuria Gathuthi na ngwire ati kuri factory irathire ta kuria Kagere wakora ati mari huigana ria 53 kilo ya kahua boni makari magana matatu ma thate ngwire wira ni uraberia kwionania na kindu kiriho tondu wa maitho ti wa ruthiomi njire andu na nikio ngwira kwira andu aitu muthuri ucio tumurore ucio minister wa Ngirigaca tondu maundu maria tubangite tondu ni ngoragwo ndi kamiti-ini ya Ngirigaca thiini wa Senate ni maundu ma guteithia andu aitu na nguririkane wa ihura ria ndetire public participation mwaka na nuthu muthiru kuria Nyeri ngira andu ni turathondeka mitaratara macani ni makugia mbeca kahua ni gakugia mbeca manjirire wa matinga niguo tuturaga twiragwo ngimwera etererai riu ndirathire ndirakora na mundu wa haria Kagere aranjira ni ma uria watwirire tondekire public participation Nyeri ngita mucemanio wa andu 2,000 maciamani matrecha na secretary akahua na macani ngimatariria mibango ira turathondeka na riu gukorwo andu Mutahi Kagwe ni aretikirire andu aria maraturite magiite mari broker haha okuheria mundu umwe umwe tu uretagia mbeca cigana no hari kilo erendio mbeca iroka wega na bado irari cigana reke njuge ni factory nyingi tauta kuria Kagere iraheirwo 153 kuria turari kuria Gathuthi iraheirwo ciringi igana ria 47 hindi ingi mahetwo ciringi 90 kuongerera ciringi 60 na mbeca kuongerera ciringi 50 ugakora ati aingi guti handu mbeca reke tuge atiriri tondu turaugire ntutiriaragia ndeto itari cia andu matari haha ri no hari broker yeheririo imwe tu yeherio broker imwe icingi ciothe gioka cieherete ati ikigwa mwena igioka ikigwite mwena na riu kwera kuga ona Githii tari kuria gwitu ni kwari na Githii mira ucio ahingirwo andu 400 plus makiaga wira na riu tondu turebanga ni tugucokia nigetha andu acio macoke wira na nie ndarora kuria tuthiite mbere iko sawa njiri andu aitu mbere ni kwega